Mũthĩ ũyũ wa ũgendi ũkũngũagĩrwo tarĩki 27 oro mweri wa kenda na itanya rĩa kũmenyithania bata wa kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka na igucĩrĩrio ingĩ cia ũgendi. Gũkũ bũrũri-inĩ, Minista wa ũgendi oete mweke ũcio kwĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari kũrũmbũiya andũ arĩa mathĩnĩtio ngucanio-inĩ cia andũ na nyamũ cia gĩthaka, akiuga thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria mĩhang'o ĩno. We've also budgeted 1.1 billion for further compensation this year to ensure that the baggage that we have of 2,600 claims will be paid before the end of the year. Augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kwambĩrĩria kĩgĩna kĩa insurance gĩa gũtigĩrĩra andũ arĩa moragwo, kũgurario ona kana gũthũkangĩrio indo ciao nĩ nyamũ cia gĩthaka nĩ marĩhwo na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Atongoria a gĩcigo kĩu makĩgathĩrĩria bata wa gũkorwo na igucĩrĩrio cia ũgendi. We're working to see whether we can have an insurance scheme that will compensate our people once any harm happens to them. Ukitaka kuclimb Mount Kenya, watalii wanaenda Nanyuki ama wanaenda Chogoria. Sasa ile tunataka kufanya ni kufungua route ingine ya kwenda Mount Kenya, kuclimb Mount Kenya through Erangi Forest right here hapa Embu. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua, atongoria matiganĩte hamwe na gavana wa gĩcigo kĩu mahinyĩrĩirie bata wa kũgitĩra ũtonga ũrĩa umanaga na ũgendi, makiuga gĩcigo kĩu no kĩgunĩke makĩria riri wacio ũngĩgacĩrithio. Ũtonga ũrĩa wĩ haha nĩ ndakena mũno, na hiyo tutaangalia tuhakikishe nĩgetha arĩmi aitũ makona bia na athaka aitũ magathakara. Ĩthaũthiega Nyandarua to ũhoro wa iria na waru. We are well endowed in tourism. From the Aberdare, Lake Olborosat, forest that we have, our great arboretum. Ĩjũĩ nĩ tũgũteithĩka maũndũ maingĩ through sports tourism. Tondũ gũkũ no gũgũkorwo na sports irekwo kuo. We are very much happy. Marĩtie marĩ gĩthaka-inĩ kĩa Arboretum Karau hĩndĩ ya mambura maya kũrĩa manyitanĩire kwĩranĩra ũnyitanĩri wa kũgacĩrithia ũtonga wa kaunti ĩyo. Ngiriboterino TV kuma Karau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.